Tarĩki 23 mweri wa 10 mwaka wa 2020, kĩhĩri gĩa atwarithia a nduthi matanyihĩire 300 nĩmaingĩrire thĩinĩ wa thibitarĩ ya Kĩmbĩmbĩ kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga na makĩrutũrũra mũrwaru warĩ kũu na magĩcoka makĩmũraga thutha wa kũmwĩkũĩra atĩ nĩwe waiyĩte nduthi ithano mwena ũcio. Naguo tarĩki 5 mweri wa gatandatũ mwaka wa 2019, atwarithia a nduthi mwena wa Rachuonyo kaunti-inĩ ya Homa Bay nĩ macinire mũtumia wa ũkũrũ wa mĩaka 69 makĩmũkuruhania na gũkorwo arĩ mũrogi. Na ica ikuhĩ mũno nĩ gĩcanjama kĩa mũtumia kũrutwo nguo gũkũ Nairobi mũthenya barigici. Ici arĩ o imwe cia icanjama iria cikoretwo cigĩtabanio nĩ atwarithia a nduthi na gũtiga kĩũria kĩa nĩha mbũri yatereire mũriha. Hatred ĩno yambĩtie kuma driving school. Niĩ ngĩka driving ya ngari, kĩndũ kĩa mbere wĩragwo ũcungane na mũndũ wa nduthi. Boda boda ĩgĩũka kwambĩrĩria biacara ĩyo ĩgĩũka ĩhanaga thirikari ndĩharĩirie na mationaga ta cigũkorwo ci andũ aingĩ magĩthiĩ wĩra-inĩ ũcio. Rũhonge rwa nduthi rwanjĩrĩirie gũkũ bũrũri-inĩ hĩndĩ ya wathani wa President Mwai wa Kibaki arĩ njĩra ya gũthondeka mĩeke ya mawĩra kũrĩ mbeũ njĩthĩ na gũkinyĩria rĩu kũrĩ na atwarithia a nduthi matanyihĩire mirioni 4 na ciringi birioni 357 nĩcio cithondekagwo nĩ rũhonge rũrũ oro mwaka. Ici arĩ ciringi ta mirioni 180 harĩ oro mũthenya, no ningĩ rũhonge rũrũ no rũronekana gũkorwo rũtarĩ na mawatho marũmu ma ũrĩa wĩra ũbatiĩ nĩ kũrutwo, na ũguo atwarithia aya makoya watho moko-inĩ mao. Na arĩa mena license no nĩ kĩndũ 20%, ngurubu ĩno ĩngĩ yothe ndĩrĩ na license, matirĩ mathiĩ cukuru, nĩ ũthiĩ ũthiũrũrũkie nduthi kĩwanja, yathiũrũrũka ũguo no watuĩka ndereba. Tũrĩ athomu, kũrĩ aingĩ gũkũ mena degree, kũrĩ angĩ marĩ kwa jeshi, kũrĩ angĩ marĩ kwa borithi. Ithuothe tũrĩ kũ? Tũrĩ gũkũ. Koguo mũndũ ũmwe eka mahĩtia na kũu nĩ rĩrĩ, identify nĩ mũndũ ũrĩkũ. Thirikari nĩ ĩrĩgĩte gũthondeka mĩtaratara ĩrĩa ĩbatiĩ nĩ kũrũmĩrĩrwo nĩ atwarithia a nduthi, na hamwe na mĩtaratara ĩyo nĩ wĩgiĩ gũtigĩrĩra o ũmwe wao arĩ na license. License ĩkaheanwo kũrĩ arĩa makinyĩtie mĩaka 18 tu, magakorwo na ũira wa kuonania nĩ mathomithĩtio wĩgiĩ mawatho ma barabara, magakorwo na iratathi rĩa good conduct, magakorwo marĩ amemba a kĩama kĩũĩkaine, na gũkorwo na njĩra ya kũmatunya license ciao mangĩnyitĩkana na mĩtugo ĩtagĩrĩire. Andũ a boda boda matũrĩinwo nĩ National Youth Service, nigetha waima National Youth Service ũtũrĩinĩtwo gũtwara boda boda ĩyo tondũ nĩ ya gũkua andũ, ũkaheo license. Mũndũ ũcio wa nduthi ũkũmwĩra oke na license yake na insurance na kĩbandĩ ũmũregister. Mũndũ ũcio na angĩthiĩ kũndũ kũngĩ eke ũrĩa agwĩka rĩ, na ndanathiĩ na nduthi yake rĩ, wamũmenya na kĩ? Ũngĩmenya na kĩ? Regulation ĩrĩkũ ĩkũregulate andũ a nduthi? We shall make sure that we work together, all organs of government, to make sure that those reforms, first of all, are rolled out as soon as possible, and we shall be taking very drastic actions. Kũringana na rũhonge rwa ũthuthuria wa wĩkinaĩ gũkũ bũrũri-inĩ NCRC, ikuũ iria cicũngagĩrĩrio nĩ atwarithia a nduthi cirũgamĩire gĩcunjĩ kĩa 79 harĩ igana, magacukĩrwo ũici na gĩcunjĩ kĩa 76 harĩ igana, gũthumbũra mũingĩ nĩ gĩcunjĩ kĩa 66 harĩ igana, na ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia gatagatĩ kao ũrũgamĩire gĩcunjĩ kĩa 49 harĩ igana. Mahĩtia mangĩ marĩa atwarithia aya macukagĩrwo nĩ ũragani na gĩcunjĩ kĩa 38 harĩ igana, kũnyitana mĩgwate gĩcunjĩ kĩa 26 harĩ igana, kũnyitana kĩa hinya na gĩcunjĩ kĩa 17 harĩ igana, gũkĩra mĩhaka ya bũrũri mũgarũ na watho na gĩcunjĩ kĩa 15 harĩ igana, na kũnyitĩkana na indo njie na gĩcunjĩ kĩa 12 harĩ igana. Twamenirwo kuma nĩ community yo nyene kwambata nginya kũ kuma kũrĩ thirikari, tondũ nĩ ũiguaga nĩ ũhetũkaga mũndũ ũkũigua mũndũ auga ai mi watu wa nduthi hatusikizanangi. Atwarithia a nduthi merĩkanĩte atĩ nĩ magararaga mawatho ma barabara ona maitho-inĩ ma borithi, no kĩũria kĩnene nĩ gĩa nĩkũ ũirano waingĩrĩire gatagatĩ ga atwarithia aya na ahũthĩri angĩ a barabara. Na thirikari ihinda rĩrĩ nĩ tũramera rĩu no nginya ma take over maũndũ maya, tondũ rĩu tũrĩ association tũraiga atĩrĩrĩ, nĩkĩ kĩngĩ twagĩrĩirwo gwĩka nĩ kũnyita mũndũ ta Mũtiambei tũmũikie igoti-inĩ, angĩkorwo ndekũnyita aya marekire ũguo nĩwe tũkwamba gũthita. Time has come for us to confront this madness. Once and for all. Anyiti itemi rũhonge-inĩ rwa nduthi maronekana gũkorwo marĩ na ciũria nditũ marabatara gũcokia, no kĩrĩa kĩnene mũno harĩ icio nĩ kĩa nũ wĩharĩirie gũtegũra bomu ĩrĩa ĩronekana ĩtigĩtie oro hanini gũtuthũka rũhonge-inĩ rũrũ rwa ũtwarithia wa nduthi. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma kaunti-inĩ ya Nairobi, rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani wa Ngũnjiri.